Andũ 10 matete mĩoyo yao tuko wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Chabera kaunti-inĩ ya Homabay. Mũtino-inĩ ũcio andũ angĩ 6 nĩ magurarĩte ũru. Mũtino-inĩ ũrĩa ũkuruhanĩtie rori 2 na ngari ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Gĩthumo. Arĩa magurarĩte maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Nyamira. Yesterday at around 11 p.m. I was called that there is an accident which has occurred around Kadongo, between Kadongo and Sondu, that they need our assistance. We tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck, na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba ikaingia kwenye hiyo Nissan.